Maria tukuhariririe inoro hwaini Ndigwiciria kwina horo wa ruriri wiho tondu muno ng'angikirwa nyumba ino itu iturwa citu iria twina cio no cio turatigirwo nacio no andu maracenjanirio. Munini wa president gutetera ikinya ria mogaruruku ndudu-ini ya maminista akiuga ritierekeirio kuhinyiriria gitaru kia Mount Kenya. Nishamwambia Profesa Kithure Kindiki vile tunawakalia wale wa North Rift, vile tunawakalia Al-Shabaab, hawa watu wa Sondu hapa watakiona cha mtemakuni. President Ruto kurutira mukana aria makoretwo magicogera ngui mwena wa Sondu mwaka-ini wa Kisumu na Kericho. Kamiti ya miario ya iguano kwambiriria kuiguithania mawoni ma muingi. Na twina riboti ya mwanya ĩgiĩ metungumania ma arutani marina wathe na aria mathomithagia ciana irĩ na wathe. Ni tariki 6 mweri wa 10 mwaka wa 2023 no haria hothe ungikorwo kinyitanira na ithu hwaini wa umuthi twacokeria ngatho cia mwanya ni kunyitanira na ithu twutariria uria bururi wa tinda. Ni njitagwo Kate Muthoni. Niĩ nani njitagwo Harun Njoroge wa Maina mumemerekia witu na njira ya ciĩko etagwo Stanley Kenya Njui na riu tukiingira mohoro-ini maitu. Na riu tukiambiriria munini wa President Rigathi Gachagua ni ateteire ikinya ya mogaruruku ndudu-ini ya maminista akiuga ritierekeirio kuhinyiriria gitaru kia Mount Kenya. Arauga gutire giturwa ona kimwe kirari na mutongoria wa Mount Kenya kihetwo kianitwo kuri mutongoria wa gitaru kiungi, akiuga ni kihoto gia president kiwatho gubanga thirikari yake kuringana na uria arona kwagiriire. Gachagua aritie giikaro-ini na ceceni ya Inoro FM kuria ahinyiriirie bata wa urumwe wa kirima, akiuga ona ndari na thina kwaraniria na president wa tene Uhuru Kenyatta. Akiaraniria na ceceni ya Inoro FM mwena wa Karen, munini wa president Rigathi Gachagua ne ateaneirie miario iria ikoretwo kuo ya kuga ati mogaruruku maria president Ruto aratabanirie thirikari-ini marerekeirio atongorio kuma gitaro-ini kia Mount Kenya. Ndigwiciria kwina horo wa ruriri wiho tondu muno ng'angikirwa nyumba ino itu iturwa citu iria twina cio no cio turatigirwo nacio no andu maracenjanirio. Korwo ni giturwa kiria kirari na Moses Kurwa kia biacara kiranengerwo mutibia itu akure Nyandaro kuremera gwetagwo Rebecca Meano kirio thiini wa nyumba itu. Korwo ni kuria kwa migunda kurari minister wetagwo Sakari Njeru maracenjania na minister gwetwo Alice Wahome. Athiete na mbere kuga president kuringana na watho ari na uigirĩrĩki na kihoto gĩa kubanga thirikari yake uria arona kwagiriire. Ingira wĩra-inĩ wanjĩrĩrie kũruta wĩra urute angiona ndwagĩrĩire no gũcenjio rĩngĩ gũtware handũ hangĩ na bibi angiona nĩ waremwo rĩ ena ũigĩrĩrĩki wa gũkwĩra wĩkete ume na arehe mũndũ ũngĩ. Akihinyĩrĩria bata wa ũrũmwe gĩtaro-inĩ gĩa Kĩrĩma, augĩte ihinda nĩ ikinyu rĩa atongoria kũiga ngũrani cia ũteti keheri-inĩ na gũcira kimwe, akiuga we ndarĩ na thĩna kunanĩra njũng'wa na president wa tene Uhuru wa Kenyatta kuona nĩ mamũtĩĩte ta mũthamaki wa rũrĩrĩ. Na ndĩrera mbunge itu othe president Uhuru wa Kenyatta ayo gĩtĩo gĩake arĩkwo ahuruke arĩkwo arĩ indo ciake arĩkwo eke maũndũ make na ithuĩ twĩ hau kũmũnyitĩrĩra na ithuĩ na ũrĩa kahinda karĩkinya ngoro cia roha tondu kĩondo kĩrĩ mathana matiagaga gũkũng'orania no tũgĩkorwo tũkĩaranĩria na niĩ njugĩte nĩ ngwaria na mũndũ thĩinĩ wa nyũmba ĩno. Ũhoro-inĩ wĩgiĩ mĩario ya gwetha ũiguano ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere, augĩte we ndarĩ na thĩna maũndũ marĩa maraguna Kenya magĩkĩrĩrwo, no akahinyĩrĩria gũtirĩ hĩndĩ angĩnyita mbaru rĩendekithia rĩa kũgayana thirikari. Angĩkorwo tũrĩ andũ a makũgayanwo thirikari kũrarĩrĩrio niĩ ndirĩ namba nĩ gũthiĩ kwario. No nyingira president niĩ na nyũmba itũ rĩ tondu niĩ nyingĩthiĩ mĩario ndirĩ na thaa cia mĩario niĩ ndĩraira mũingĩ mũno wa kũruta na nyamũ icio marauga ci safari icio itingĩarĩrĩrio. Ũhoro wa gĩthurano nĩ warĩkire ndũngĩarĩrĩrio tondu gĩthurano nĩ gĩatwarirwo Supreme Court na tũgĩtuĩka na ithuĩ twahotanire. Ingĩkĩra president mĩario nĩ mĩega na ithiario no ngĩmwĩra niĩ na nyũmba itũ nĩgetha tũiganĩre rĩ no tukwenda gukorwo na andu a nyumba itu aria twitikitie thĩinĩ wa mĩario.
ahinyĩrĩirie atĩ ũiguano wake na President Ruto ndũrĩ handũ wenyenyete na atĩ no megũthiĩ na mbere kũrĩmĩra kĩoneki gĩa kũrĩkia mĩaka 5 na kũhingia ciĩranĩro ciao kũrĩ Kenya na itanya rĩa gũkamatha mũrurumo wa kerĩ wa gũtongoria bũrũri thutha wa itĩna rĩrĩ rĩa mbere. Ngĩribotera Inooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi. Thegio Wangui nĩ riboti yo na tũgĩthiĩ na mbere tũrĩ riboti-inĩ icio. Mũhiũria wa mũcarica wa arĩa aingĩ mbunge-inĩ ya bũrũri Silvana Sosoro augĩte mbere ya mweri wa Dithemba mwaka ũyũ kwahotekeka kũrĩ maminista mekũbutwo wĩra maga gũcenjia mũrutĩre wao wa wĩra. Rĩrĩ atongoria amwe kuma gatagatĩ ka bũrũri marauga nĩ manyitĩte mbaru ikinya rĩa president rĩa gwĩka mogarũrũku ndundu-inĩ yake ya minista. Mahanĩkĩte rĩrĩ nake Minister Moses Kuria augĩte ndarĩ na ũndũ wa kwĩrĩra ministry-inĩ ya Iganda, akiuga nĩ arutĩte wĩra aretĩĩra no nĩ eharĩrĩirie kwambĩrĩria wĩra ministry-inĩ ya ũruti wĩra wa mũingĩ kwambĩrĩria rũciũ Juma. Ihahũra rĩrĩa rĩratũngirio wa minister amwe kiumia gĩkĩ rĩrĩa President William Ruto arekire mogarũrũku ndundu-inĩ ya maminista no kĩambĩrĩria kĩa mogarũrũku macio na minister matangĩrutanĩria wĩra-inĩ wao mbere ya Dithemba. Ihahũra rĩu rĩgakorwo rĩrĩ inena nene, na kwa hivyo bado hamjaona man, bado before December kuna reshuffle, kuna vitu nyingi mtaona kwa sababu competence sasa imeonekana na incompetence pia imeonekana na capacity na load. Kuna wale wako na mzigo, mzigo wao kidogo ni kubwa kuliko uwezo wao, na kuna wale wako na capacity kubwa ambao wanaweza fanya. Na kwa hivyo before hata December mkaonelea maneno mengi sana katika hii maneno ya reshuffle, kwa sababu kama PS haikuguzwa sana inaelekea hapo ndio serikali iweze kupanga kazi yake. Na thengia wa rucamio rwa president kũgwĩra a minister Moses Kuria na Alice Wahome arĩa maumĩte gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ ka bũrũri, ambunge a gĩtarũ gĩkĩ marauga nĩ manyitĩte mbaru ikinya rĩa president. Ona arĩa gũtwara kidogo nĩ mararegea. We have no alternative. Withire nĩ arehire promise iria heire andũ nĩ arĩkirie we nĩ ngakũhe kĩna we nĩ ngakũhe waremwo nĩ gwĩ-prove. It is your responsibility. Tondu gutire hindi president yake kuhe wira tokage gwaku nyumba o rucini gukwira uri ukuruta ki ukuruta wira. The only thing that I want to encourage the president, we have no special ministries for incompetence. In future, if you have incompetent ministers, ananyorosha anapeleka nyumbani. Mkikumbuka wakati tulikuwa tunafanya performance contracting kule State House, rais alisema ya kwamba kuna ministers na PSS wengine hawajui ministry zao zina nini. Na hiyo ilikuwa wake up call kwamba kama haujui ministry yako iko na nini, basi unafaa kuonyeshwa ujue kwamba kuna line pengine unaweza fit, hebu tukujaribu kwa hii. Thutha wa kũruta wĩra mĩeri 11 na thikũ 6 ta minister wa Iganda, Moses Kuria akĩaria arĩ kaunti-inĩ ya Vihiga ũmũthĩ kũrĩa arĩkĩtie wĩra ministry-inĩ ĩyo mbere ya gũthamĩra ministry-inĩ ya ũtungata wa mũingĩ, augĩte ndarĩ kĩndũ arerira. Yani tumechukua chini ya miezi 8 tuko hapa, nimezindua hii kaunti ya 16 ya Industrial Park hapa kwa Waluya wa jamii ya Mrembe tumemalizana. Mimi natoa shukrani kwa Moses Kuria kwa kuongoza, kwa vile tangu awe waziri wa hii idara ya industry tumeona mabadiliko makubwa hasa kwa hii mpango. Minister Kuria igwĩkĩte kwerekeria munini wa president migwe yake akiregana na mĩario ya kuga thirikari-inĩ ya andũ arĩa marĩ na shares, hihi gĩkĩ kĩrĩ kĩonereria gĩa kũrĩa mathĩna ma Kuria marauma. Sikubagua hata kona moja, sababu nyinyi mko na madizi na nyinyi mko na avocado na nyinyi mko na soya, si hata nyinyi ni shareholder jameni? Si kila mtu Kenya hii ni shareholder? Mumeona ameanza kupigwa kwa sababu yeye hajabagua, ameenda maeneo ambayo ilipigia ODM kura, ameleta hii mradi. Sasa watu wengine wakaona mbaya, wakasema wakate yeye miguu. Lakini mimi nakwambia Moses Kuria, hapo mahali unaenda ndio kazi yako inahitajika zaidi. Na mimi napenda kutembea hapa na pale. Unajua hii Kenya tuko na viongozi wengine mtu anazunguka kijiji yake tu hapo. Hiyo ni mbaya sana. Hiyo ni mbaya. Sasa mtu akizunguka kijiji yake atajua chama koko. Ona gũkĩrĩ ũguo Kuria augĩte nĩ eharĩrĩirie kũruta wĩra mwerũ ũrĩa ehokeirwo nĩ president. Vile mesikia kazi yangu ni ya performance and delivery kwa watu utumishi wa umma. Na mimi
kati ya hiyo kazi, hiyo mambo ya delivery ni kuhakikisha kwamba miradi yote inakamilika. Iwe ya barabara, mniulize. Iwe ya maji, mniulize. Kwanza hii ya industrial park, hii mimi nitaifuatilia kwa sababu chini ya kazi yangu ya project at least hii naielewa. Mimi nataka kukuambia watu wa public service, bila najua Moses Kuria, mkoe tayari. Kama umeandika performance contract umesign, uende angalia hizo clauses one by one, all those goals uende ufanye. Begi jaraga ni ripoti ona riu tukimurika thabari ya President mwena wa Nyanza. President William Ruto ni athanite kunyitwo kwa aria makoretwo magicongera ngui itura-ini ria Sondu mwaka-ini wa Kisumu na Kericho iria icungiriirie ikuona wanangi wa indo cia muingi. Ruto arutite mukano uyu hindi ya kwambiriria icera riake ria thiku 4 gitaru-ini kia Nyanza kuria egukorwo akiruguria tabarira ngurani cia uthii wa nambere. Julius Kareithi wa munene no tuhariririe ripoti ino. Icera-ini riria rikuire muingi wa gitaru kia Nyanza ciraniro mama kuma kuri thirikari mwaka utanyihirio umwe kuma thirikari ya Kenya Kwanza yaiyukia wathani. President William Ruto aragiritie maguru make kaunti-ini ya Kisumu na Siaya na mukana mururu kuria atongoria aria makoretwo magicogera ngui muhaka-ini wa kaunti ya Kisumu na Kericho mwena wa Sondu. Kuna watu wanaturudisha nyuma na kulete vita kati ya jamii na kati ya majirani. Nishamwambia Profesa Kithure Kindiki, vile tunawakalia wale wa North Rift, vile tunawakalia Al-Shabaab, hawa watu wa Sondu hapa watakiona cha mtemakuni. President ugete agutigirira ni anina wagagu urotumite aikari maikare na hau na gucungiriria uthukangu wa indo na andu gute mioyo. Muthiini wake wa mbere wa icera riake ria thiku 4, President aruguritie tabarira itiganite mwena uyu iria ni hamwe na ceceni ya uthuthuria wa utegi wa thamaki mwena wa Nyando ya Kabonyo Kanyangwal iria kuhuthira ciringi bilioni 2.5. Mpango yetu hii ya hii mradi ni kwa sababu uvuvi ni ya muhimu sana katika uchumi wa kuzalisha chakula katika taifa letu la Kenya. Fish is one of the items that is going to help us sort out the challenge of cost of living by making sure that we have adequate food in the Republic of Kenya. And of Kisumu County in general look forward to this project because, as the minister said, it is not only breeding fingerlings here but making sure that these fingerlings are consumed by the fish farmers in the Jando Basin, as well as the fish farmers in the lake, using those catchment areas. Hamwe na tafarira igiria President ruguritie mwena uyu ni waki wa thibitari ya Urega mwena wa Siaya. Atongoria mwena uyu moritie President akagwa gukinyiria muingi tafarira ya mereire. I want to thank you most sincerely, Your Excellency, for adopting an inclusive approach in governance within this current term, your first term. Vile vile uko na mpango sawasawa ya kusaidia wavuvi. Vile vile uko na mpango ya kuunda maneno ya sitima na maneno ya maji. President erigirwo kuhungura matura ma kaunti ya Homa Bay muthenya wa rucio kuria akaruguria na guthurima tabarira itiganite iria ni hamwe na waki wa barabara ya Mfangano na Sondu urorete mbita. Gerifotera Inoro TV. Jitagwo Julius Kareithi wa munene. Thegio Kareithi wa munene ni ripoti ona ihinda ri mwiroreri tukwamba kumuka o hanini tu. Ndugathie haraya ni turacokereria turi na magi. Gatho cia mwanya mwiroreri ni guthina mbere guikara mitambo-ini tugithina mbere na mohoro maitu. Kamiti ya miario ya iguano igatonya ikereka-ini ria keri ria mihango iyo kiumia giukite riria rigakorwo ria kuiguithania mawoni maria kamiti ino irikitie kungania na njira itiganite. Ikereka-ini riri maundu maria mataiguithanirio nimo magukorwo makirungwo gibarua kinene ari mwerekero ria ukuma miario-ini ino iguru ria kiuria kia uthurimi wa githurano kihituku kuihuria mathenya ma commissioner a IEBC o hamwe na kunina thama ya atongoria kuma ciama-ini iria mathurirwo nacio. Uyu haha no Waweru wa Nyambura na ripoti ino makiria.
Thutha wa thikũ 38 cia kũngania mawoni ma mũingĩ, gũtabania mĩcemanio kĩng'ang'a-inĩ na keheri-inĩ, gũtũngania meciria ma njĩra ĩrĩa ĩkũhũthĩrwo kũnina gĩthagathago kĩrĩa gĩacũngĩrĩirie wagagu wa thutha wa gĩthurano, kamĩtĩ ya mĩario ya ũiguano rĩu yugĩte atĩ nĩ ĩharĩirie kũrika ikereka-inĩ rĩa kerĩ rĩa mĩario ĩno, rĩrĩa rĩgũkorwo rĩrĩ rĩa kũiguithania mawoni mothe marĩa monganĩtio. 31 had delivered memoranda to Parliament buildings. We had 46 delivered to Bomas of Kenya, and we had 181 via email. So a total of 258 memoranda that we have received. Further, by the close of the stakeholder engagement, the committee had received oral submissions from 60 stakeholders and 704 persons drawn from the stakeholders who appeared before the committee since Monday. Ona gũtuĩka mawoni marĩa marĩkĩtie kũnganio nĩ magakuruhanio riboti-inĩ ya mũico ya kamĩtĩ ĩno, methugunda maingĩ mekũrigicĩria maũndũ marĩa marĩirwo o kuma kĩambĩrĩria, kamĩtĩ ĩno ĩkĩambĩrĩria cikaro ciayo kiumia gĩũkĩte. Maũndũ mamwe nĩ marĩkĩtie kũiguithanĩrio ta ũthondeki wa gĩturwa kĩa mũnene wa mwena wa mũng'ethanĩro, gũthimida gatiba-inĩ gĩturwa kĩa nyabara wa ndundu ya mamĩnĩsta na kũgitĩra watho-inĩ kĩgĩna kĩa ũkũria wa icigo cia ũmbunge. Maũndũ marĩa mataiguithanĩirio nĩ marĩa makoretwo makĩahũrania kamĩtĩ ĩno o kuma kĩambĩrĩria, marĩa nĩ hamwe na mogarũrũku ũrũgamĩrĩri-inĩ wa komishoni ya ithurano na mĩhaka, wĩhokeku kũrĩ ciama na thogora wa mũtũrĩre. Ona gũtuĩka mĩena yerĩ ya ũteti nĩ ĩiguithanĩirie igũrũ rĩa bata wa gũtabania mogarũrũku komishoni-inĩ ya ithurano, harĩa mekwambĩrĩria nĩho ndũgamano cikirĩire. Azimio irenda mogarũrũku mambĩrĩrie na ũthũrimi wa gĩthurano kĩhĩtũku, rĩrĩ Kenya Kwanza irenda thabarĩ yambĩrĩrie na kũihũria mathenya ma IEBC na mawatho ma kũgitĩra waragania wa ithurano mathondekwo. Mũbango ũrĩa ngwatanĩro ĩno irenda ũhanyũkio nĩguo ithurano nini mũgwanja cia ũrũgamĩrĩri wa icigo cia ũmbunge na wondi itabanio, na igũrũ rĩa ũguo mĩhang'o ya gũthũrima mĩhaka yambĩrĩrie. We can actually conclude that this has been one of the most consultative processes that one can ever come across. And we are eternally grateful to Kenyans who came out in large numbers and from all walks of life to give their views to this committee. Mũthenya wa gatatũ nĩrĩo kamĩtĩ ĩno ĩrĩgĩrĩirwo kwambĩrĩria cikaro cia kũiguithania maũndũ marĩa maratuthũra ũrugarĩ. Hĩndĩ ĩyo amemba a kamĩtĩ ĩno magakorwo na thikũ cinyihĩire 16 nĩguo matirihe mĩhang'o yao na maneane riboti yao kũrĩ mbunge, ihinda rĩrĩa gavana wa Embu na mũmemba wa kamĩtĩ ĩno Cecily Mbarire augĩte atĩ nĩ rĩiganu na rĩngĩaga no kũhoya makahoya mongererwo thikũ cia gũtiriha wĩra wao. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waweru wa Nyambura. Thengio Waweru wa Nyambura nĩ riboti ona rĩu tũkĩmũrĩka riboti ya mwanya ya gũkũngũĩra arutani. Wĩra wa arutani ũkoragwo wĩ wĩra ũbataraga mayũ kuma kĩrathi-inĩ nginyagia mathako-inĩ nĩguo gũtambia mayũ maya kũrĩ arutwo arĩa makoragwo manyoteire ũgĩ ikĩro-inĩ itiganĩte kuma kũrĩ mũrutani. Wangari Maria wa Mũigana nĩ atũnganĩte na arutani arĩa mathomithagia marĩ na wathe o hamwe na arĩa mathomithagia ciana irĩ mawathe. Riboti yake ĩgĩtũcorera mbica ya wĩrutĩri na wĩhothi wao wĩra-inĩ ũyũ rĩrĩ thĩ yothe ĩthiĩte na mbere na gũkũngũĩra arutani. Gĩkũyũ akiuga mwana nĩ mũgeni wa ng'ong'o, ndahĩtĩtie kuona ihinda rĩrĩa mwana akoragwo ng'ong'o wa nyina rĩkoragwo rĩrĩ rĩnini, na thutha wa ihinda agatwarwo thukuru na kuma hau akagwa moko-inĩ ma mũrutani. Mwarimũ akoragwo mũciari wa kerĩ. Mũrutani amũkĩra mwana akamũtirithia na to mathomo-inĩ tu, ĩndĩ ona marũngo-inĩ ma mũtũrĩre wake. Kĩndũ kĩrĩa mũndũ othe eriragĩria nĩgetha kĩroto kĩa mũndũ gĩkinyanĩre, wĩra ũcio nĩ wa mwarimũ. Tuonaga ona rĩrĩa matarĩ thukuru mena kũu nja
na gwakinya nĩ mũrutani wa ciana irĩ na mawathe agakorwo arĩ na kĩbarũa kĩritaritu ta ũrĩa tũratarĩrio nĩ arutani a irathi cia mwanya thukuru-inĩ wa mũthingi wa Gatuanyaga ũrĩa ũrĩ Thika kaunti-inĩ ya Kiambu. No mostly to emphasize rĩrĩ citagwo life skills mwana ũcio amenye gũikara mũtũrĩre wa mũndũ wa kawaida tarĩ kũritũrwo nĩ mũtũrĩre okorwo nĩ ta gwĩthamba kwĩhe irio kwĩiga na ũtheru ũkirĩrĩria kumenya mabataro ma o mwana na kwaga kũnoga gũcokera na makĩria ma mothe kwenda ciana ici arutani aya a ciana irĩ na mawathe maugĩte ĩyo nĩyo thiri ya wĩra wao. Koguo nĩ merutagĩra mũno nginya ukona nginya matirathi rĩngĩ nginya break kana ranji nĩ tondũ ciana ici nĩ nyingĩ. Na kuona thukuru ũyũ ũrũgamĩrĩirwo nĩ mũrutani mũnene ũrĩ na wathe akamahe mwĩhoko makĩria. Ũmũthĩ wa ngare disability is not inability. Augĩte wathe ũyũ ndũkoretwo ũrĩ mũhĩnga wĩra-inĩ wake wa kũrũgamĩrĩra thukuru ona kana wa gũthomithia. Ingiuga mwarimũ thĩinĩ wa society nĩ model nĩ kĩo gĩcicio kĩa ũrĩa society yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩgĩikara tondũ maũndũ marĩa gũkorwo akĩra ciana nĩmo marĩa tũrenda makũre. Kũringana na rũhonge rwa wandĩkani wa arutani TSC gũkũ bũrũri-inĩ kũrĩ na arutani 4,907 arĩa marĩ na mawathe. Ngĩribotera Inooro TV Getu Wangari Maria wa Mũigana. Thengio Wangari, tũgĩthiĩ na mbere itua rĩa cira wa njũragano ya mwonjoria Monica Kimani ũrĩa ũng'etheire ekwĩrwo Joseph Irungu kana Joey na mwandĩki wa mohoro Jackie Maribe nĩ ũtĩrĩtio oro nginya tariki 15 mweri wa Dithemba mwaka-inĩ ũyũ. Mũcirithania wa igoti inene Grace Nzioka kũhĩtũkĩra gĩikaro kĩa rũrenda-inĩ egũbatarĩke akũtanyĩtwo kũrekereria itua rĩrĩ ũmũthĩ no ehoya akiuga ndaraigua wega mwĩrĩ. Monica Kimani akorirwo oragĩirwo gwake nyũmba-inĩ cia Lamuria itũra-inĩ rĩa Kilimani kũrĩ mweri wa Dithemba kana mweri wa Kenda mwaka wa 2019 na thutha ũcio Joey na Maribe magĩthitangwo na makĩgiritanio na gĩko gĩkĩ. Ngatho gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ nĩ twacokereria o rĩngĩ tũthiĩ na mbere na mohoro rĩu tũkĩmũrĩka cia mathako. Kĩrabu gĩa Posta Rangers gĩthiĩte na mbere na gũtongoria rigi nene ya mũbira wa magũrũ gũkũ bũrũri-inĩ thutha wa kũhota ngucanio yao ya ũmũthĩ na ngori 2-0 magĩthaka na Nzoia Sugar. Rĩu Posta marĩ point 7 mbere ya Gor Mahia arĩa nĩ ya kerĩ mũrũgamo-inĩ wa metha rũciũ magĩtũngana na AFC Leopards hibitano-inĩ nditũ ĩkĩnanio Mashemeji Derby kĩharo-inĩ gĩa Kasarani. Kũngĩ na kuo Shabana nĩ bungire goli ya mũmwe ndagĩka-inĩ ya 76 na kuota Tusker FC na Gor 1-0. Kakamega Homeboys nao magĩthaka Buhungu moima draw ya Gor 3-3. Rũciũ Murang'a Seal magathaka na Sofapaka arĩa nĩ ya mũthia rigi-inĩ. They started cracking and opening up spaces for us to play, and I think also I think in terms of patience was key in this game because I mean it's a game that we had an expectation of winning in the first half. Na hau mwĩroreri nĩ tũgũkorwo tũgĩtirĩhĩra mohoro maitũ ma Inooro hwaĩ-inĩ no nĩ tũrĩ na mangĩ maingĩ marĩa tũgũkũrehera wona ciehanda thaa 3. Niĩ njĩtagwo Kate Muthoni. Umemerekia witũ na njĩra ya ciĩko nĩ Stanley Kenyanjui, niĩ na niĩ njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina. Tũcemanie ciehanda 3.